Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Kia kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Iguaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia Gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo Maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Tũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe Tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie Tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ
mwambo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo hwa-ini nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba atere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. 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 Twakwambararia Mwathani niwekire wega nĩgũtũruta kũhoya hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragĩa na tũnua na ngoro irĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai
kwĩyendera na nĩ wanjĩkire wega manyonio maya. Bararia Mwathani athuri metagwo ituge tire maũndũ anake metagwo njamba nĩũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ aragu nĩ nene. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega manyonio maya. Wanjĩkire wega manyonio maya. Nĩ wanjĩkire wega manyonio maya. Twagũtĩa Ngai witũ, Ngai mũtheru, Ngai mũtugi, nĩtwakwambararia hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Thengio nĩ hinya waku, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mwathani nĩ thengio nĩ roho waku mũtheru gũtũruta kũhoya. Nĩtwakwambararia Mwathani, nĩ wega Ngai. Rĩrĩa angĩ marariganĩra Mwathani, nĩ ũkũririkana arĩa othe Mwathani makwĩhokete na mana roho Baba. Nĩkĩo twakwambararia hwa-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Amũkĩra ngumo na ũgoci tondũ wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. No atũhe mahinda mangĩ magũka gũgũthathaiya, gũkwambararia. Wĩ wambararĩtio nĩ akerubi na serufi, ona athuri a 20 na makoinamagĩra magwĩta wĩ mũtheru. Nĩtwakwĩra wĩ mũtheru Ngai, ona ithuĩ twagũthaitha Mwathani hwa-inĩ wa ũmũthĩ tũkaga gũtũtheria Ngai, na nĩgetha tũtuĩke gwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku, tũgĩthiĩ na mbere na gũgũthathaiya mũthenya wa ũmũthĩ. Theria ngoro citũ, meciria maitũ, moko maitũ. Twatangatha Mwathani Jehova Ngai no gũtũtongoria kũhĩtũkĩra roho waku mũtheru. Tũcagũrĩre nyĩmbo iria tũgũthathaiya Ngai, tũkũina tu Mwathani, tũhatuine nyĩmbo Mwathani cina roho waku igũtũma Mwathani ona ngoro ciothe ikũnyitanĩra na ithuĩ hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Ũcenjie mĩtũrĩre yao ta wĩ mũtheru Ngai. Thengio nĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV Ngai, ona nĩ watũhe kanya kangĩ Mwathani, nĩtwagũte nĩtwakwambararia Mwathani. Tikũina tũinaga mũno, tinenda tũhũraga mũno Baba, no nĩ tha ciaku nĩtwagũtia Baba. Hwa-inĩ wa ũmũthĩ ũranyitanĩra na ithuĩ hwa-inĩ wa ũmũthĩ, mũharĩrĩrie ngoro yake Mwathani, kiugo kĩngĩario, nyĩmbo cingĩinwo hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Tuĩka Mwathani wa kũharĩria meciria mao. Ngai marathime no meke wega Mwathani, ana arĩa mambĩrĩria kũnyitanĩra na ithuĩ hwa-inĩ wa ũmũthĩ, twaria kĩrathimo igũrũ rĩao Mwathani. Tũhoyo Mwathani tũtue kĩrathimo hwa-inĩ wa ũmũthĩ, tũtigetongorie Jehova Ngai. Twarega roho othe Mwathani ũmagia Ngai ya worship, nĩguo twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twaria roho waku mũtheru Ngai, twatherithia ngeno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Viũmbo ciothe tũkũhũthĩra nĩtwaitherithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci to wĩ mũtheru Jehova. Arĩa othe megũkwambararia thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ gĩa gũgũthathaiya, o mũndũ mũririkane Jehova Ngai. Arĩa mekũhũra drums, arĩa mekũhũra gita, na arĩa Mwathani mekũhũra keyboard, twagũthaitha Mwathani. Thank you Jesus. Nĩtwagũtĩa, amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Wĩna hinya, hinya, hinya mũnene, thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Wĩna hinya, hinya, hinya mũnene, thakame-inĩ ya Jesũ. Hinya, hinya, hinya mũnene, thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Wĩna hinya, hinya, hinya mũnene, thakame-inĩ ya Jesũ. Wĩna
thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna ũtoria mũnene. Thakame-inĩ ya Jesu, thakame-inĩ ya Jesu. Mwathani agocwo. Muthikiriria wa Theophilus TV, kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu, kwĩna ũhoti thakame-inĩ ya Jesu. Nĩ harĩ hinya wa kũhonokia, nĩ harĩ hinya wa kũhonania, nĩ harĩ hinya wa kũhũndũra mũndũ kuma njĩra-inĩ ya mehia ĩkamũtwara njĩra-inĩ ya ũtheri. Mwathani Ngai aheo goci. Nĩwe Ngai ũcio tũrambararia mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũroiga atĩ hena hinya thĩinĩ wake. Twambararia Ngai tũmenyaga atĩ nĩ harĩ hinya thĩinĩ wake. Nĩ tũramenya atĩ nĩ harĩ ũhoti mũingĩ thĩinĩ wa Ngai ũyũ. Kĩndũ kĩrĩa Ngai andeithagia nĩ atĩ kũmenya atĩ ũrĩa twĩkaga nĩ atĩ tũtikoragwo tũkĩmũtrust ta ũrĩa tũkoragwo tũgĩtrust maũndũ marĩa mangĩ. No ũkorwo mũndũ nĩonaga kũrĩ maandĩko moigaga atĩ kũrĩ angĩ monaga hinya wao wĩ mbarathi, kũrĩ angĩ those who trust on chariots, those who trust on horses, but ithuĩ our trust is in the most high God. Ithuĩ tũtrustaga, twĩhokaga Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, twĩhokaga Ngai ũrĩa ũtacenjagia, twĩhokaga Ngai ũrĩa warĩ kuo kuma kĩambĩrĩria. Maandĩko moigaga from the beginning the Spirit of God was hovering over the waters. Twĩhokaga Ngai ũcio warĩ ho o kuma kĩambĩrĩria, kuma mĩndĩ na mĩndĩ, ũcio tũire ho, ũcio ũtacenjagia, atĩ ndarĩ akũra, ndahana mũndũ wa gũkũ thĩ atĩ akinyia mĩaka igana ũna atĩ nĩ akũraga, ndacenjagia na ndagacenjia ori. Nĩ Ngai mwene hinya na nĩ Ngai mwene ũhoti. Tũkwenda tũthome maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 34, Psalms chapter 34 from verse 15. Na maandĩko maroiga na Biblia ya Gĩthũngũ, the eyes of the Lord are on the righteous and his ears are attentive to their cry. Bwana Yesu asifiwe sana. The eyes of the Lord are on the righteous and his ears are attentive to their cry. His ears are attentive to their cry. Nĩ akoragwo agĩthikĩrĩria mũno kũigua kĩrĩro kĩa arĩa thingu. Na maandĩko makoiga atĩ but the face of the Lord is against those who do evil, to blot out their names from the earth. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya Gĩthweri roiga atĩrĩrĩ, Psalm chapter 34 verse 15 roiga, macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake hukielekea kilio chao. Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, iliondoe kumbukumbu lao duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati maitho ma Ngai masagasagaga magĩetha mũndũ ũrĩa mũthingu. Maitho make mehe mũndũ ũrĩa mũthingu na matũ make makoragwo mathikĩrĩirie kĩrĩro gĩake. Nĩngwenda gũkorwo mũthikĩrĩria wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩogereire maũndũ maritũ na wĩogereire maũndũ maingĩ marakũgia meciria. Angĩkorwo nĩ ma ngoro yaku, nĩ ũĩ atĩ thĩinĩ waku kwĩna ũthingu ũrĩa wa ma, Ngai nĩ aiguaga kĩrĩro gĩaku na Ngai nĩ arathikĩrĩria kĩrĩro gĩaku. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ matũ make mategete kwĩ mũndũ ũrĩa mũthingu, no maitho ma Ngai maticũthagĩrĩria mũndũ ũrĩa mwĩhia. Maandĩko moigaga atĩ but his face is against them. Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, iliondoe kumbukumbu lao duniani. Eherie historia arĩa mehagia thĩinĩ wa gũkũ thĩ. But ithuĩ athingu, maitho ma Ngai makorwo matũcũthĩrĩirie. Ngai nĩ atũteithie gũikara twĩna ũthingu thĩinĩ wa ngoro citũ. Ngai nĩ atũteithie gũikaraga tũmũcũthĩrĩria rĩwe wiki. Ngai nĩ atũteithie gũikaraga tũkĩeheragia maũndũ mothe marĩa matamũkenagia. Ngai nĩ atũteithie kweheria nguo yothe ya mehia thĩinĩ wa ngoro citũ. Tũikare thĩinĩ wa ũthingu ũrĩa wa Ngai wa ma. Ũthingu ũrĩa na ũtheru ũrĩa Ngai abataraga. Nĩgetha maitho make makoragwo matũcũthĩrĩirie na nĩgetha ategage matũ make atũthikagĩrĩrie. Ndondigaga atĩ ndarĩ mũnini na rĩu ndĩ mũkũrũ. Ndirĩ ndona mũhoi Ngai atiganĩirio kana mbegũ yake kĩhoya irio, tondũ maitho ma Ngai na matũ make makoragwo merekeire mũndũ ũcio mũthingu. Gũtirĩ hĩndĩ akaga kĩndũ ona kĩ. Ndagetĩkĩra gũgũconorithia we mũndũ mũthingu. Ndagetĩkĩra wage kĩndũ we mũndũ mũthingu. Ndagetĩkĩra ũconoke thĩinĩ wa gũkũ thĩ. No arĩa mehagia arĩ maconorithagia mbere yaku.
Nĩ ũrĩ onaga njĩra ciaku cikĩgacĩra na njĩra cia arĩa mehagia cikĩaga gũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Na Ngai wakinyia mĩaka nĩ agakũhe mĩaka mĩingĩ wĩ mũndũ mũthingu ya gũtũũra gũkũ thĩ. Na nĩ ũkona njiarwa cia njorwa ciaku nĩ tondũ mbegũ yaku nĩ ndathime. We wĩ mũndũ mũthingu, matũ ma Ngai makoragwo magũthikĩrĩirie hĩndĩ ciothe. Ũgĩthiĩ kũrĩra hanini ũguo, Ngai nĩ akoragwo agĩgũthikĩrĩria na nĩ akoragwo akĩmenya atĩ we wĩ mbegũ yake na gũtirĩ hĩndĩ agagũtiganĩria ona rĩ. Ngai nĩ tũteithie mũthenya wa ũmũthĩ tũikare twĩrirĩrie mũno gũikaraga tũkenetie Jehova, twĩrirĩrie mũno gũikaraga ngoro citũ ciitũrũrĩte kwĩ Ngai, tũkĩeheragia maũndũ mothe marĩa matamũkenagia, tondũ maandĩko moigaga we nĩ ũtheri na ũtheri ndũkoragwo na ngwatanĩro na nduma. Maũndũ mothe marĩa makoragwo me thĩinĩ wa nduma Ngai ndakoragwo thĩinĩ wao, na ũtheri ũngĩũka igũrũ wa handũ nduma nĩ kwehera yeheraga. Nĩ tweherie maũndũ mothe mangĩrehe nduma thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ tũige ũtheri wa Ngai thĩinĩ wa ngoro citũ, ũtũmũrĩkagĩre njĩra hĩndĩ ciothe, na nĩgetha Jehova akoragwo agĩthikĩrĩria kĩrĩro gitũ ũtukũ na mũthenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũtheri wa Ngai arĩguo kiugo gĩake. The word of God is a lamp unto my feet. Nĩ tawa magũrũ-inĩ makwa na nĩ ũtheri barabara-inĩ yakwa. Reke Ngai mwenyeke ũthingu wa Ngai ũkorwo wĩ tawa thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na nĩ tũrĩonaga Ngai kũrĩa guothe tũrĩthiaga. Maũndũ mothe marĩa tũrĩkaga nĩ marĩgacagĩra, tondũ Ngai nĩwe wĩranĩte, gĩtagwo kĩrĩkanĩro, because it is a covenant. Nĩ ũndũ wandĩkĩtwo wa andũ erĩ makaiguithanĩria magĩthiĩ gathabarĩ, atĩ weka ũũ na niĩ nĩ ngwĩka ũũ. Jehova kuiga atĩ maitho make macũthĩrĩrie ũrĩa mũthingu, matũ make makorwo mategete nĩgetha mathikĩrĩrie kĩrĩro gĩake. Kĩu nĩ kĩrĩkanĩro na Ngai ndangĩhota. The Bible says that God, He respects His word more than even His own name. He has exalted His word. Abararĩtie kĩrĩkanĩro gĩkĩ, ciugo iria cihaha ciambararĩtie gũkĩra nginya rĩtwa rĩake. Ũguo no nginya kũhingia ũrĩa igĩte. Ngai nĩ atũrathime na akoe hamwe na ithuĩ. Mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia Ngai, Ngai na mbere agĩgwĩkaga wega. Ĩkĩra nguo ĩno ya ũthingu na ndũkanetĩkĩre kũmĩtirĩria na kĩndũ o gĩothe, nĩ tondũ Jehova maitho make niwe macũthĩrĩirie na matũ make mathikĩrĩrie kĩrĩro gĩaku kĩrĩa ũkũmũrĩrĩra ngwatanĩro-inĩ ĩno twĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa worship hour. Kĩrĩro kĩrĩa ũkũrĩra kana ũrĩa ũkwĩitũrũra, Jehova nĩ arathikĩrĩria, na rĩu nĩ igongona na nĩ rĩkwandĩkwo katika kumbukumbu, nĩ kũririkanwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Marakai atĩ andũ arĩa athingu magĩcemania hamwe na makĩanjia kũrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga atĩ andũ arĩa ehia nĩo mararathimwo? Maandĩko makiuga Jehova agĩũka na agĩthikĩrĩria makĩaria, and a book of remembrance was written because of them. Ngai nĩ andĩke mũthenya waku, mũthenya wa ũmũthĩ akwandĩke. Ngai nĩ akũririkane, nĩ ũririkanwo mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria witũ. Ngai nĩ akwendete na Ngai nĩ agwĩciragia meciria mega na ma thayũ. We wĩ mũndũ mũthingu, wĩikarĩtie ũthingu waku, gũtirĩ hĩndĩ Ngai agagũconora. Ngai mũrathime mũno. Gĩtagwo Pastor David, nĩ nyendete Jesũ nĩ kũhonokia na kũhe kĩrĩgĩro kĩa muoyo. God bless you so much. Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu, tupe beat. Moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, oh, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, maisha yangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, ninakuomba, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu,
moyoni mwangu. Karibu Yesu, moyoni mwangu. Oh, karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu Yesu, moyoni mwangu. Jioni ya leo Baba tunakuomba, Oh, karibu mioyoni wetu Jehova. kuja katika mioyo yetu, Karibu katika mioyo ukapata yetu, nafasi. Oh, karibu Jehova. Karibu katika roho zetu. Karibu Yesu, moyoni mwangu. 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 Katika ibada ya kuabudu, karibu Yesu, jioni ya leo, moyoni mwangu. Hatuwezi bila wewe. Karibu Yesu, wewe tegemeo leo, moyoni mwangu. Jioni ya leo, karibu Yesu, upate nafasi Baba, moyoni mwangu. Karibu Yesu, moyoni mwangu. Ili unitumie Baba. Karibu Yesu, moyoni mwangu. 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 We Baba, wewe ni Baba yangu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Oh, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Oh, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Jioni ya leo, wewe ni kimbilio letu. Wewe ni Baba yetu siku ya leo. Hatuwezi bila Tunaweza wewe. wewe Bwana. Tawala wewe Yesu. Karibu katika mioyo yetu jioni ya Wewe leo. ni Baba yetu Jehova. Ujumbe pamoja nasi. Wewe ni El Shaddai katika mioyo yetu. Wewe ni Mungu wetu. Tunakupenda wewe Bwana. Tunakuhimidi Jehova. Tukisema jina lako ni likuu Jehova. Pokea sifa na utukufu Bwana. Wewe ni Baba yetu. Oh, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Oh, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Wewe ni Baba unaweza, wewe ni Baba
baba yangu. Wewe ndio kimbilio letu jioni ya leo. Hakuna kama wewe. Wewe ndio unakuja kutendea hawa wapendwa jioni ya leo. Baba Yesu, tunakupenda wewe, tunakuheshimu Baba yetu. We give you glory Lord. Tunakupenda Baba yetu. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike mileleo. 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 Oh, mileleo, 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 mileleo. Oh, jamii yangu naiweka kwako, isiaibike mileleo. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike mileleo. Oh, maisha yangu naileta kwako, nisiaibike mileleo. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike mileleo. Oh, mileleo, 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 mileleo. Oh, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike mileleo. Nimekukimbilia wewe Bwana, Nimekukimbilia Bwana, nisiaibike mileleo. Oh, maisha yangu naiweka kwako, isiaibike mileleo. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike mileleo. Oh, huduma yangu naileta kwako, isiaibike mileleo. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike mileleo. Oh, wazazi wangu naleta kwako, wasiaibike mileleo. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike mileleo. Oh, mileleo, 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 mileleo. maisha yote tunakabidhi kwako Baba jioni ya leo. Usikubali tuaibike tunapokutumikia na utakatifu Bwana. Hao wote wanaokuabudu jioni ya leo, usikubali waibike maishani mwako. Oh, nimekukimbilia wewe Baba, isiaibike mileleo. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike mileleo. Oh, mileleo, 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 mileleo. Oh, maisha yangu naileta kwako, nisiaibike mileleo. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike mileleo. Oh, mileleo, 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 mileleo. maishani mwetu Baba Yesu, tusiaibike. Tunakupenda Baba yetu, tunakuheshimu Baba yetu. tuaibike Yesu. Maganda makaganda, Tunakupenda tunakupenda Yesu wetu, wastahili sifa. tunakupenda Yesu wetu. Maisha yangu nimeyakabidhi kwako Bwana Yesu. Wewe ni Mungu mfalme wa yote. Tunakupenda ewe Bwana. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. oh, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu.
Tunakupenda ewe Bwana, tunaleta maisha yetu kwako. We love you, Jesus. Pokea sifa Yesu. Hallelujah. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Mwambie tena, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Tunapokuabudu Baba, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Nyosha mkono wako wa huruma. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, mkono wako wa huruma Baba, nyosha mkono wako, mkono wako una ushindi, watu wauone, walisifu jina lako. Katika maisha huyu mama, Baba wa mbinguni, jioni ya leo, nyosha mkono wako, watu wako, watu wauone, walisifu jina lako. Huyu ambaye ni mgonjwa, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Oh, nyosha mkono wa huruma Baba. Tunakuita Baba usiku wa leo, tunakuita Beneza. Katika huduma zetu, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Tunakuomba utate
asipite baba yetu. Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza ewe Mungu wetu. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengi. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine. Usinipite, uite Yesu, Yesu, Yesu nao unisikie unapozuru wengine. Yesu, usinipite, uite Yesu, Yesu, Yesu nao usinipite unapozuru wengine. Usinipite. Tunakupenda Baba yetu, jioni hii ya leo usitupite Baba. Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale nisamehewe. Kiti chako cha rehema Baba na kitazama, magoti napiga pale nisamehewe. Uite Yesu, Yesu, Yesu naomba unisikie. Ninakuomba Baba, unapozuru wengine usinipite. Uite tena Yesu, Yesu nao unisikie unapozuru wengine. Usinipite, usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine. Usinipite, mwambia sikupite tena. Usinipite Mwokozi, ninakuomba unisikie unapozuru wengine. Usinipite, uite Yesu, Yesu, Yesu nao unisikie
Bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe, rĩĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete, nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu, arĩa matonyeraho nĩũbaka maitha. Bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe, rĩĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete, nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu, arĩa matonyeraho nĩũbaka maitha. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuhĩ. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuhĩ. Ngai nĩtũkwendete, Ngai nĩguo Baba, nĩtũkwendete hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩtikarage
ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku nĩ njikaraga ikuhĩ nĩ thengio Jehova nĩ wega gũkũhe thayũ nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku nĩ njikaraga ikuhĩ gũthiĩ na bara nĩtinda gĩkĩka nĩngathiĩ na ngainũka nĩ ciaku Ngai citikĩona kwĩgita kana kwĩmenyerera no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuhĩ rĩrĩa ngũthiĩ na bara nĩtinda gĩkĩka nĩngathiĩ na ngainũka nĩ ndoiga nĩ wega kũmenya kwĩgita kana kwĩmenyerera no rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ nĩtũkwendete Mwathani tũtithaga Ngai ona rĩrĩa twĩ toro ngatho nĩ ciaku Ngai gũkinya nĩ mĩrimũ Ngai wanagitĩra terĩa ya mĩmitũko ĩceraga ũtukũ tĩtĩ nditũraga thĩ kũrĩa kũrwaragwo nĩguo Ngai nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuhĩ gwakinya nĩ mĩrimũ Ngai wanagitĩra terĩa ya mĩmitũko ĩceraga ũtukũ tĩtĩ nditũraga thĩ kũrĩa kũrwaragwo no rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Ngai wakwa Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ nĩguo Ngai nĩtũkwendete Mwathani bũrũri wa Juda Isiraeli guothe rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyeraho Jehova kamahinda Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ nĩtwakwambararia Baba nĩguo Ngai nĩguo Mwathani nĩ wega Mwathani nĩ rĩtwa rĩaku Jehova twagũtĩa Baba tũrĩtaga Mwathani tũkahonoka rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene rĩtwa rĩaku rĩ hinya Jehova rĩtwa rĩaku nĩ ndũma ya ihiga arĩa matonyagĩra ho makahonoka amũkĩra
Ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuĩ Ũguo nĩguo tũuga hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai nĩtũkwendete Mwathani twakwambararia Mwathani tondũ wĩ mũtheru amũkĩra mũno ũcio Jehova tũroiga nĩ wega nĩ rĩtwa rĩaku rĩtũikara ikuĩ nĩtũkwendete Ngai manyitĩtwo nĩ mĩgwate arĩa manyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mũrĩhore mũtũkenie hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate manyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩohe mũtũkenie Ngai mũtoĩ Ngai witũ Ngai mũtoĩ ũrĩa tariĩ cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai mũtoĩ Ngai witũ Ngai mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nĩguo Ngai amũkĩra kũmũnoga cio Jehova tinde kwĩrĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩkũmenya tũrĩ ohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩkũmenya tũrĩ ohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai mũtoĩ Ngai witũ Ngai mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nĩguo Ngai haleluya tũtige kũinĩra twĩ ngombo Mwathani
riu shaitani okaga kurigisha nigetha ndugakenie Ngai waku ucio no ukombo kae moto Ngai witũ kae moto ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩgombo kaĩ moto Ngai witũ kaĩ moto ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩgombo. Matiũĩ Ngai ũrĩa ũtungataga nĩ Ngai wĩ muoyo, nĩ ũndũ ũcio nĩ wega gũtungata Ngai. Ndungata icio citingĩhotire kũinĩra Ngai mĩkombo-inĩ, nĩ wega ũkamenyaga atĩ ona rĩrĩa we ũhonokete hwa-inĩ wa ũmũthĩ, tiga maũndũ marĩa shaitani akũrehagĩra kana oba iria akũrehagĩra, ũcio no ũkombo. Tungataga Ngai waku ũkĩmenyaga, na wagerera moritũ, tungataga Ngai waku ũkĩmenyaga nĩ Ngai wĩ muoyo na nĩ Ngai ũtũraga. Nĩ ũndũ ũcio tũrathiĩ na mbere kũmwambararia Ngai witũ thĩinĩ wa TV-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Tũkũbreakio ndagĩka ĩmwe, tũcokereri tũthiĩ na mbere na kwambararia Ngai witũ. Ngai agũike wega. Thank you. Amen. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Theophilus TV. Ngai we mũhindi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩ ũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku,
okemuturo kemohihinya gitwa Paulo. Ngai we mohihinyi, we muthondeki, we mumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda.
ciĩtwo nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. gĩathĩ gĩtheru Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Jesũ nĩ mũrĩithi Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Hoyo hoyaga hale Mwathani. Hoyo hoyaga hale Mwathani. Donye halewe, donye halewe, ukanigwetereire. Gikeno kia ngoro hale Mwathani. Gikeno kia ngoro harĩ Mwathani. Ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanigwetereire. Kĩhurũko kĩega harĩ Mwathani. Kĩhurũko kĩega harĩ Mwathani. Donye halewe, donye halewe, ukanigwetereire. Mahoyo hoyaga hale Mwathani. Mahoyo hoyaga hale Mwathani. Donye halewe, donye halewe, ukanigwetereire. Donye halewe, donye halewe, ukanigwetereire. Hoyo hoyaga hale Mwathani. Hoyo hoyaga hale Mwathani. Donye halewe, donye halewe, ukanigwetereire. Mahoyo hoyaga hale Mwathani. Hoyo hoyaga hale Mwathani. Donye halewe, donye halewe, ukanigwetereire. Nĩguo Ngai, nĩguo Baba. Nĩguo Ngai. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa niĩ ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa niĩ ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Ũtugi, ũtugi ũyũ, ũtugi ũyũ Ngai nĩ wa magegania. Ũtugi ũyũ, ũtugi ũyũ Ngai nĩ wa magegania. Ũtugi, ũtugi ũyũ, ũtugi ũyũ Ngai nĩ wa magegania. Ũtugi ũyũ, ũtugi ũyũ Ngai nĩ wa magegania. Ũtugi waku wa magegania. Ũtugi wa magegania nĩ wa
wanjonirie liria niendale motumumu ngĩhingũka maitho ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie liria niendale motumumu ngĩhingũka maitho ũtugi ũyũ kaĩ nĩ wa magegania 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 ũtugi waku Ngai kũhetũkĩra roho waku mũtheru ũgĩtũruta kũhoya ũtugi waku mũingĩ Baba nĩguo Ngai nĩtũkwendete we Baba Mwathani nĩanjĩrĩire nĩguo Ngai irathimo nyingĩ nĩguo Ngai nehakaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe Mwathani nĩanjĩrĩire irathimo nyingĩ nehakaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe Mwathani nĩanjĩrĩire nĩguo Ngai irathimo nyingĩ nehakaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe ũtugi ũyũ kaĩ nĩ wa magegania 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 nĩguo Ngai ũtugi wanyonirie gwĩtigĩra Ngai ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie nĩ ũtugi wanyonirie gwĩtigĩra Ngai ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie nĩ ũtugi wanyonirie gwĩtigĩra Ngai ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie ũtugi ũyũ waku Ngai kaĩ nĩ wa magegania ũtugi ũyũ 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 nĩguo Ngai nĩ wa magegania ũtugi ũyũ nĩ wa magegania ũtugi ũyũ kaĩ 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 nĩ wa magegania mogwati nĩ maingĩ mũno ona mo magerio no ũtugi ũcio wiki nĩ ũgatũkinyia mogwati nĩ maingĩ mũno ona magerio no ũtugi ũcio wiki nĩ ũgatũkinyia ũtugi ũyũ kaĩ nĩ wa magegania
guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ mathĩ nĩmagũthira nowe ndũgathira itana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ mathĩ nĩmagũthira nowe ndũgathira nĩ wega Mwathani werire Samweli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩra nĩ wega Mwathani werire Samweli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩra arata akwa arĩa twendaine hamwe na aciari akwa kwende ngĩũka mandiganĩrie nowe ndũkandiga arata othe arĩa twendaine hamwe na aciari akwa wende ngĩũka mandiganĩrie nowe ndũkandiga nĩ wega Mwathani werire Samweli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩra nĩ wega Mwathani werire Samweli ndũteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩra nĩguo Ngai twagũtĩĩa mũno twakwambararia mũno Ngai Ngai wakwa nĩngenaga mũno gũcũrania ũrĩa we ũtariĩ mwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa wĩra waku
thee. How great you are, how great you are. This is my song, my Savior unto thee. How great thou art, how great thou art. Ngoro yakwa rĩu ndĩgũkũinĩra Ngai, nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu ndĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Nĩtwakwambararia Mwathani hwainĩ wa ũmũthĩ, wotheragia andũ magathera biũ Ngai.
mehia na mamangigirio ciarera mundu twaguthaitha Ngai urotutheria na utherie ndungata ici ciothe Ngai kwĩrirĩirie rĩrĩa wacuthĩrĩria ngoro tuonaga atĩa wĩna rũĩ rwa thakame Ngai ya Imanueli mwene kusafishwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, zimeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, takazwa na damu ya Yesu, ziwe safi jioni ya leo, zimeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu, kuoshwe itutakasayo ya kondoo, jioni ya leo kwa ajili ya Mungu wako atakutakaza. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, zimeoshwa kwa damu ya kondoo. Uguo niguo tũkwĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai ũtũtherie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai tondũ damu ya kondoo. Jioni ya leo Baba yetu tunakushukuru kama wewe kwa jioni hii ya leo, tunasema ni asante kwa wema wako. Tunakushukuru Baba, hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu jioni hii ya leo. Yes Lord. Pokea sifa na hata heshima. Hallelujah. Pokea sifa na hata shukrani Yesu. Pokea sifa na Yesu kwa pamoja nasi, kwa kuwa pamoja na wema wako. Tunakwambia ni asante Yesu jioni hii ya leo. Tunakushukuru tukisema kuna mwingine kama wewe. Tunakuinua jina lako Yesu. Pokea sifa Bwana. Asante Baba. We worship you Jesus. Matuko-ine move moyo wakwa mane agotora thino. Matuko-ine move
muoyo wakwa marĩa ngũtũra thĩno wega no tugi ndĩcionaga kimanĩte kũrĩ we wega no tugi ndĩcionaga kimanĩte kũrĩ we gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho Jesu nĩwe hitho yakwa Jesu nĩwe hitho hwa-inĩ wa ũmũthĩ Jesu nĩwe hitho yakwa Jesu nĩwe hitho yakwa nĩguo Ngai matukũ macio mothe gũtũra thĩ ĩno nĩguo Ngai Jesu nĩwe hitho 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 yakwa Jesu nĩwe hitho Jesu nĩwe hitho Jesu nĩwe nĩguo twakwĩra Ngai Jesu nĩwe hitho yakwa Jesu nĩwe hitho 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 yakwa Jesu nĩwe hitho yakwa wow twacokia ngatho kũrĩ we Ngai ithe Ngai mũriũ tũgũcokeria ngatho hwa-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ Ngai tũkiuga gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesu Kristo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ na gũkorwo twĩ hamwe nawe ona kũreka rĩtwa rĩaku mũtũra muoyo twĩitanie narĩo tũgũcokeria ngatho tũkiuga gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesu Kristo amũkĩra ngumo na ũgooci tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũreka tũgagwĩta na ũgetĩka mũtũra muoyo tũgagũkaĩra ũtwarane hamwe na ithuĩ na ũgaĩtĩkĩra mũtũra muoyo gũtwarana hamwe na ithuĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesu Kristo tũhoya tu favor yaku na ũtugi waku irotwarana hamwe na ithuĩ irotwarana hamwe na family citũ mũtũra muoyo irotwarana hamwe na ngoro iria ikwĩhokete nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesu Kristo tũgũcokeria ngatho tũkiuga gũtirĩ kĩngĩ tawe twoya ihinda rĩrĩ tu Ngai gwĩkwĩra nĩ thengiũ na gũkwambararia we Ngai ithe Ngai mũriũ mũtũra muoyo tũgagũkwĩra nĩ wambarare mũno na ũtũgĩre mũno Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Nazarethi tũhoya tu mũtũra muoyo tũtwarane hamwe nawe tũtwarane hamwe na ũtugi waku tũtwarane hamwe na hinya waku nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesu Kristo tũgũcokeria ngatho mũtũra muoyo thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũma ũrĩa tuma hamwe nake tũgĩthathai hamwe nake kũgerera TV kũgerera YouTube Facebook tũgũcokeria ngatho mũtũra muoyo ũroririkana ngoro ĩyo ũroririkana family yake ũroririkana
mawira mao mutura muoyo urotwarana hamwe nao Ngai ndukanareke mutura muoyo makanaga mutura muoyo kana mage besha mutura muoyo cia gutwarana na kiugo giaku besha mutura muoyo kana bundles cia kugura nigetha tuthathai hamwe nao mutura muoyo ni aingi mutura muoyo turathathai hamwe nao kugerera thimu ciao cia moko twakwira ni thengio ni undu gutirigo gitawe Jesu Kristo ni matua mundu atuite Ngai makuya thimu yake akagura bundles mutura muoyo ti kuochi maundu mage mutura muoyo ti kwirorera maundu mage tu kuthathai hamwe nawe tu mutura muoyo uroririkana ngoro icio uroririkana andu aku mutura muoyo itua icio matuaga mutura muoyo kana matua macio mathiaga magatua mutura muoyo uroririkana matua mao ma ngoro ciao Ngai ni undu wa gutungata we amukira ngumuno goci ni undu gutirigo gitawe Jesu Kristo twagucokeria ngatho twakwambararia muno twakwenyihiria we Ngai twagwetigira muno we Ngai ni undu gutirigo gitawe Jesu Kristo amukira ngumuno goci Ngai ugigetekira mutura muoyo gutuhe kanya kage muthenya wa rucio nitugakwambararia tukwire gutirigo gitawe Jesu Kristo ugitekira mutura muoyo gutuhe kanya kage mutura muoyo gakuonana na ngoro ici tuthathai hamwe nacio ici twakorwo hamwe nacio muthenya uyu wa umuthi ugatuhe tu kanya kage muthenya wa rucio tukorwo twi hamwe nao ni undu gutirigo gitawe Jesu Kristo tugagucokeria ngatho ni tugagukwira mutura muoyo gutirigo gitawe Jesu Kristo ni undu gutirigo gitawe Jesu Kristo mundu ni afangaga no tutingihota gukinyaniria kiria tubangite kana muthenya uria tubangite we niwe utuaga matua ma mundu kana ni tukona rucio kana tutikona we niwe uwitu Ngai twaguthaitha tu ugetekira gutuhe kanya kage muthenya wa rucio nitugakwira ni thengio ni undu gutirigo gitawe Jesu Kristo tweneana moko-ini maku na twehitha moko-ini maku thiini wa ritura Jesu Kristo twahoya na ninge twacokia ngatho amen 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 George thank you Ngai ni mwihokeku na ni mwihokeku mahinda mothe ni agituhe mahinda mangi hwa-ini wa umuthi kuma riria twanjiriirie hamwe nawe murori wa Theophilus TV Ngai na gwikite wega twakwambararia hamwe na timu no yothe twacoka twaigua kiugo kia Ngai twahoya ndu ucio ni njui murathime hari uri ona ithu niturathime tutwi guku ni wega wa Ngai tutikuinaga uguo tu Ngai na twikire mageganio na ithui nia kuhetukira worship ni kuri undu weka ona muturire-ini waku na wakwa ni undu ucio Ngai akurathime ninjitagwo Joji wa Kinanda by grace of God guthaka solo muthenya wa umuthi ndiagoca Ngai na tutigukiithio ni timu ino nigetha tuthi tumite uguo tondu mahinda ni magithira no tutigitigite kumwambarari Ngai witu otoria ngwiraga thina mbere kuroria TV ya Theophilus TV murata wa Ngai ni kurathimo na kiugo na nyimbo na maundu maingi mangituma ngoro yaku igie na hinya we wi mundu wa bata muno ni undu ucio tukugeithio ni timu ino yothe tukurikirio ni our apostle thank you a blessing mwathani agoco Amen. na niĩ njĩtagwo Papa Blessing kana Francis niĩ ngũgũthakagira drum set na ngacokeria Ngai ngatho tondu muthenya wa umuthi nĩ anjĩkĩra hinya mweru na nĩ atũma atĩ muthenya wa umuthi ũrĩkĩrĩre o wega na nĩ thank you nĩ ũndũ waku nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ Ngai akũrathime na gũikaria wega angĩkorwo nĩ wendi wa Ngai rũciũ tuonane
ni tugathathaiya hamwe na tucokerie Ngai ngatho. Thank you na orarie thayo. Amen. Amen. Ngai agwikega na akurathime ciugo cia bata muno tukigeithio haha ni aragia Mathani agocwo. Amen. Mathani agocwo ringi. Amen. Na njitagwo Devi wa guitar bass no guthaka keyboard. Ngai amurathime muno wewe rorera muthenya wa umuthi. Ngai akorwo hamwe nawe. Tuonane Ngai enda. Amen. Thank you. Ngai akurathime na gwike wega. Thank you. Twi hahe pastor. Thank you. Tugo mitambo. Amen. Mwathani agocwo. Tago David de muhonoku. Yesu ni mwathani thini wa ngoro yakwa. Inyu tukunyitania na inyue. Yesu amurathime na mwike wega na thianagie na inyu kuria guthe murithiana uria uthe murikaga. Ngai akoragwe hamwe na inyue. Thigai na mbere na kumwambararia na kumuteaga hindi ciothe kuria guothe mwathiĩ reke Jesu onekage thĩinĩ wanyu. Ngai amurathime nginya tukona muthenya wa rũciũ. Ngai enda. Shalom, shalom, and we love you so much. Thank you. Ngai akurathime. Wow, amen. Na niĩ ngacokia ngatho mũno kũrĩ we gũtũthathaiya hamwe nawe. Ndacokia ngatho mũno na Ngai wa muoyo aromũrathima wauma hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na television ya Theophilus. Twacokia ngatho mũno na Ngai wa muoyo aromũrathima. Tukonana rũciũ Ngai enda na Ngai etĩkĩra gũtũhe kanya kangĩ ga gũthathaiya. Nĩ tũgakorwo twĩ haha na Ngai ende na atukinyanĩrie nigetha tukonana muthenya wa rũciũ. Ngai enda ithuĩ tũkuga tu Ngai amũrathima na mũmenyerere mũno. Tukonana rũciũ. God bless you. God bless you. Shalom. Shalom. Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraya wendo witũ ndũnanjia wamĩrĩire kĩhinga kĩaya. Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraya wendo witũ ndũnanjia wamĩrĩire kĩhinga kĩaya.